Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa na Mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twananie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Tũrathiĩ na mbere kuona ngerekano cia andũ ngũrani ngũrani mahĩtũkĩire imera ngũrani cia mũtũrĩre. Imera ti ciaku wĩ wika, na maũndũ marĩa ũtũnganaga namo marĩ mega kana marĩ maritũ nĩ mahanĩkaga kũrĩ andũ othe. Na kinya kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na ngerekano nyingĩ mũno cia andũ mahĩtũkĩire imera iritũ, no Ngai arĩ hamwe nao. Na nĩ tũronire kĩmera kĩa Jakubu. Jakubu maciaranĩirwo na mũrũ wa nyina wetagwo Esau. Esau arĩ mbere mũno ũngĩringithania na Jakubu. Jakubu onekanaga tarĩ mũndũ waritire. Na reke ngwĩre nĩ possible andũ arĩa metigĩrĩte Ngai monekanage ta marĩ irimũ kana tarĩ andũ maritire. Jakubu ena mĩaka 40 ndarĩ mũtumia, na hĩndĩ ĩyo Esau nĩ ahikanirie atumia maigana ũna na ena ciana. Na Jakubu ekũruta wĩra mĩaka 7 agĩkona mũtumia ũrĩa ahenirio nake nĩ Labani mamawe, gũcoka ningĩ akĩruta ĩngĩ 7. Rĩu no ũkĩ-imagine mũtũrĩre wa Jakubu wahanaga atĩa. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Kĩmera gitũ gĩakinya mũthia, Ngai nĩ arĩhaga. Tũi nĩ ũkũnjĩra Jakubu ũguo no gwekĩte mũrũ wa nyina, no rĩu wakĩrora marĩhi marĩa akĩrĩhie marĩ maritũ na marĩ maingĩ gũkĩra mbeũ ĩrĩa ahandĩte. Noguo no gũgũthiaga tondũ ũgethaga nyingĩ gũkĩra iria wahanda. No reke njuge Ngai na tha ciake arĩ o hamwe na Jakubu na nĩ amũteithirie na akĩmũhotanĩra. Mũthĩrĩre tuone mũriũ wa Jusufu, ũyũ nake nĩ ahĩtũkĩire ihera rĩarĩ inene mũno, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ti tondũ wa ũndũ ona ũmwe ekĩte. Ũmũthĩ ingĩkũria nĩkĩ gĩatũmire Jusufu ahĩtũkĩre ruo rũingĩ ũguo na mĩnyamaro na mathĩna maingĩ marĩa ahĩtũkĩire, ndũngĩhe anja. Gũtirĩ mũndũ oragĩte, gũtirĩ mũndũ ahenetie, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte, no nĩ ahĩtũkĩire kahinda karĩ karitũ. Handũ-inĩ ha mĩaka 13, reke njuge ũguo, akĩoywo nĩ ariũ a nyina makĩmũthũra hatarĩ gĩtũmi, na maramũthũra tondũ akĩniendetwo nĩ ithe. Nĩ acio nĩ mamuoya nĩ mamũikia irima hatarĩ na gĩtũmi, nĩ mamwendia ta ngombo. Nĩ athiĩ kwa Potifa kũrĩa Misiri, ageria kwĩrutĩra kĩrĩa wothe angĩka nĩgetha ateithie Ngai na Potifa, nĩ atuĩka wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ aikio njera. Ũngĩnjĩra ingĩkũria nĩkĩ gĩatũmire kamwana gaka kagiĩke ũguo kagiĩkire, nĩ ndĩramenya ndũngĩhe anja. No he ũndũ ũmwe maandĩko matwĩraga ũngĩthoma mũraini wa 20 wakĩambĩrĩria 39, ũngĩthoma mũraini wa 20 maandĩko maratwĩra rĩrĩa Jusufu aikirio njera, nake mwathi wa Jusufu akĩnyita Jusufu akĩmũikia njera kũndũ kũrĩa gwaikagio andũ arĩa ohe a mũthamaki. No hĩndĩ ĩyo Jusufu arĩ kũu njera rĩ, thĩinĩ wa kĩmera kĩa Jusufu njera rĩ, thĩinĩ wa kĩmera kĩa Jusufu thibitarĩ rĩ, thĩinĩ wa kĩmera gĩaku, thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũritũ ũrahĩtũkĩra rĩ, Jehova arĩ hamwe nake akĩmũtuga na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. He ũndũ ũmwe Jusufu ndoĩ, na ithuĩ tũrerwo Jusufu arĩ hamwe, Jehova arĩ hamwe nake, no Jusufu ndoĩ ũguo. Na reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo na ũthikĩrĩrie kayũ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩrĩa kĩgirĩtie thĩna ũcio ũritũ ũcio ũkũnine, nĩ tondũ Jehova arĩ hamwe nawe, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe, ena mũbango nawe. Na rĩrĩa kĩmera gĩaku kĩrĩthira, ũrĩa Ngai aririkanire Jakubu na akĩmũtaũrĩra iroto ciake cia ũnini wake, thutha wa gũtaũrĩra andũ aingĩ iroto ciao, Ngai no arĩ gũtaũrĩra kĩroto gĩaku. No twage kũmenya nĩ atĩa, na gũtirĩ mũndũ ũthuraga njĩra ĩrĩa kũgera, nĩ Ngai ũtũthuragĩra, reke njuge ũguo. Jusufu ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, no tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha arĩ hamwe nake na nĩ amũteithirie. Ngai ũrĩa warĩ na Jusufu arĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. We ũratuĩka treated, na ti tondũ ũndũ mũru wekire, wahenirio na gũtirĩ mũndũ wahenirie, ũgĩtunywo kĩrĩa gĩaku na gũtirĩ mũndũ wa gũtunya, na gũtirĩ mũndũ wanatunya, ũgekora mathĩna-inĩ na ti ũndũ wekire. Jusufu akĩgeria gwĩtarĩria kũrĩ mũndũ wa njera ya mwene, niĩ ndĩ gũkũ na ndirĩ ũndũ ona ũmwe mũru ndekire. Arageria kũheana testimony yake, na tokorwo ũguo nĩguo arauga atĩ niĩ ndĩ gũkũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndekire. My brother na my sister, ndiũĩ nĩ atĩ ũraigua ũkona life has been unfair,
urahitukira maundu na gutiri undu no mwe wikite gutiri undu no mwe wikite reke ngwire ni kuri Ngai ukinyagia thina witu muthia imera iria nditu cia miturire witu ni kuri Ngai ucikinyagia muthia aramwira atiri ungithoma ibuku ria kiambiriria 40 kuma muraini wa 14 ni Jusufu uraria na mundu ajera aramwira atiri na ria maundu maku makagacira ri ukandirikana unjiguire tha ugwete hari Firauni urute guku njera tondu ni kunyitwo ndanyitirwo na hinya ngirutwo bururi wa Hebirania na ningiona guku gutire undu muru njikite wa gutuma njikio njera oko ni waraigwa mwathani ndi haha utire undu no mwendekire utire mundu ndahumire utire mundu ndatunyire no ni urona Ngai ta gutiganirie kana kiriganiro niwe ni kuri Ngai ugaruraga season cia muturire tuika mwihokeku no age kumenya no Ngai ari hamwe nawe kinya njera yori Ngai ari hamwe nawe kinya ritho-ini cio rahitukira mwihoke na reke ngwire no ari garura maundu maku ageka atia ndiui uri agarurire ma Jusufu no ari garura maku Ngai akurathime reke tuhoe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Ngai utwendete na wendani wa tene na tene no twiciragia meciria mega niguo kio yaku kiratwira ni watwira imera utire ciukaga gutura ciukaga na ni ihitukaga Jusufu ni ahitukire kimera kia ruo kia maithori na gia kieha na gutiri undu no mwe muru wikite ni kuri my brother na my sister marahitukira thina-ini muthenya wa umuthi marahitukira ruo-ini na gutiri undu mekire amwe na indo ciao matunyirwo mwathani amwe ni kuigirirwo maigirirwo igenyo amwe ni gukirirwo mokirirwo hatari gitumi mwathani maiguire tha waiguire Jusufu tha no kigarura rugano rwake igwira my sister na my brother aria maraigua kayo ka mugambo wako no garure rugano rwao ni ndamarathima na ndamaneana kuri thina wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen gweke kurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho na ndakera muno ni ndo waku kunyitanira hamwe nani gucia time na yaku nani wikirathimo na nditheki ni ndo wa comment cio radumira ona message cia kunyumiriria Ngai akurathime na gwike wega thegi ni ndo wa prayer request icio ona ni thegi ni ndo wa gucia message ino itweke kirathimo hari mundu Ngai akurathime na gwike wega ni ndacokia ngatho tidia thayo no ria waririkanire Jusufu hamwe nawe no ari kuririkana Ngai agwike wega asante sana.